Bisheno ya Arutwo mekĩrĩte nguo ndarũku na ingĩ ciĩna iraka ĩkoretwo ĩkĩonekana thukuru-inĩ itiganĩte mwena wa Kuuma kauntĩ-inĩ ya Isiolo. Thĩna ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ namba nene ya aciari kwaga ũhoti wa kũgũra ciana ciao nguo njerũ. Changamoto ni kwamba watoto wengi hapa wanatoka katika familia ambao hawajiwezi na hata kupata sare ya shule ni shida. Kuumana na wongerereku wa namba ya Arutwo arĩa makoretwo magĩthiĩ thukuru na nguo ciĩna iraka, rĩu mwonjoria ũmwe wa mwena ũcio nĩ atacũkĩtie ikinya rĩa kũgũrĩra imwana 20 na irĩtu 25 a thukuru itiganĩte cia mũthingi nguo njerũ cia thukuru. Hii ni mara yetu ya pili hapa, vile tulikuja hapo siku ingine mwaka iliyopita tulipata kuna wengine bado wana hiyo shinda, na ndio tukasema tutarudi hapa tena ndio tuweze kupatia hawa watoto uniform, ndio waese kuongeza confidence yao ya masomo, sababu education is the key to success and they need to get all the support which is possible. Ni ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arimũ arĩa maugĩte mbica ya ciana igĩthiĩ thukuru na nguo ndarũku ndĩkoretwo ĩkĩmakenia ĩndĩ gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka kuona namba ya Arutwo arĩa marĩ na thĩna ũyũ ĩthiaga na mbere kuongerereka. Hapa tumeona ukivalisha watoto nguo ambaye walikuwa karibu kutembea uchi, na hata sisi tukiwa walimu wakati ingine tunaona ni ngumu, especially kwa wasichana wakitembea na nguo ambayo imetopoka topoka pande ya nyuma. Tunasema Mungu akubariki sana. Na kuna wengine pia tumeona bado shinda ni kubwa. Ningetaka well wishers wakuje kwa wingi, wajitolee ndio tuweze kusaidia hawa vijana wetu. Ni muhimu sana na tutaendelea na hiyo safari mpaka watoto wote wafaidike. Arutwo thukuru cia mũthingi cia Mwangaza na Waso ni amwe arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ, na mwonjoria ũyũ augĩte nĩ arĩ na itanya rĩa gũteithĩrĩria arutwo thukuru ingĩ mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.